Asifiwe. Tuabudu na wimbo mwingine moja. Tucanga muri andu matikire manyete igongona-ini niga tukienja igongona twanjie twina gikeno. Changu tumaini sina ila damu yake Yesu, unami sina wema wa kutosha na za dhambi zangu kuziosha. Changu tumaini sina ila damu yake Yesu, unami sina wema wa kutosha na dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu unami sina ndiye kwake Yesu unami sina ndiye Baba kutumaini sina unami sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu unami
kwenye mnara, uone lile utakalolitenda. Simama kwenye mnara. Oh, mama simama kwenye mnara, uone lile atakalolitenda. Simama kwenye mnara. Thank you. Eni nega tusaja muke kwina heo. Kariuki le baba wa wito nake muthuri etagwo Joseph Kaigu ndahikite haha no rugiri rwatu guku nikuo ndahikite na guku nikuo kwari muci witũ. Mwathani agocwo. Ndina gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ wa ũngano ũyũ ndĩrona yani mũcemanio Ngai witũ etanĩte wa Karembo kana Josephine wa Irimũ. Karembo nĩ kairĩtu tũrendete mũno, ona mũngĩrora no muone nĩ mũndũ ũreĩtanĩire. Mwathani agocwo. Kuma Nairobi kinya matũra Karembo nĩ areĩtanĩire, kuma Kĩnangobu kũrĩa njikaraga Karembo nĩ aĩtanĩire. Mwathani agocwo. Ndoya kanya gaka njokia ngatho kana ndĩmũkaribisha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mũigue mwĩ mũciĩ mũno, mũigue mũiganĩire, kĩrĩa mũndũ abatara akoria nĩ tondũ tũrĩ atana mbarĩ ya Kariuki. Mwathani agocwo. Ngai amũrathime, mũgĩcoka cikaro mũthiĩ mũgeithanie o mũndũ gwake. Ngai arathime nyarĩrĩ-inĩ icio cianyu na mũtũrie wendo nĩ tondũ wendo nĩguo Ngai. Ngai amũrathime mũno. Mwe karibu gũkũ gwa Kamau witũ na Ngai amũrathime mũno. Thank you. Mchungaji, karibu uweze kuendeleza ratiba ya kanisa kuanzia hapo. Thank you mchungaji. Bwana asifiwe.